Riria barabara ya Thika Superhighway yakirwo muhatikano wa ngari no wanyihire na gikiro kinene. Thabari ya kuma Nairobi guthie Mombatha riu ni ya mathaa manatu ukihanania na thabari ya mbathi. Mibango ino itafanitio na mbeca Kenya ikombete kuma na nja niguo mitaratara ino ikorwo na uguni kuri muingi no nginya icokie mbeca iria ciahuthikire kumitabania. Uthii wa na mbere uyu niguo utumite thirĩ wa bũrũri wa Kenya uthii wongererekete o mwaka muno makiria kuma mwaka wa 2013. Riu thirikari iratindikana na ngombo ya ciringi bilioni 370 cia gutwarithia reri ya SGR kuma Naivasha nginya Githumo. Mbeca iria ihuthikite gwaka reri ino iguthi iguru nginya bilioni 847. Ona gutuika ngombo ici ni itabanagia mitaratara ya uthii wa na mbere irikageria bũrũri irima-inĩ ria mathire makiria. Na mucoki gukomba ti kũru handũ tũre na thĩna kaba ũkombete ũrĩhe mathirĩ ciana igaikara wega. Gukomba guku no gũtabanio na njĩra igĩrĩ. Thirikari no ikombe kuma na nja kana ikombe gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga thirikari yage gũkomba bũrũri-inĩ ni ũgwati wa ũkunderia ũtonga wa bũrũri ũcio. Gũkomba internally ni kuonania niĩ nawe tũrakompete gũkomba na thirikari. Thirikari tugaga nĩyo the biggest spender. Thirikari nĩyo ĩkoragwo na nyene mbeca na mahũthĩro maingĩ. Rĩu mabengi wathi handũ ha gũkombere mbeca kana niĩ mekuonaga nĩ makombere thirikari. So internal borrowing nĩ njũru mũno. Ĩkũrehe interest ĩgũtũma thogora wa ngombo ũthie igũrũ. Ti hingo ciothe thirikari ikombaga mbeca ikienda gwaka barabara kana reri kana nginya damu. Thirikari rĩmwe nĩ ikoragwo no nyitanĩri na kambuni kĩũmbe iria itabanagia mĩtaratara ĩno igacoka kwĩrĩha na gũcokeria thirikari kĩrĩa maka marĩkia kwĩrĩha. Unyitanĩri ta ũyũ nĩguo ũkũhũthĩka gwaka barabara nene ĩrĩa kuma Nairobi gũthie Mombatha, no ningĩ ti hingo ciothe unyitanĩri ta ũyũ ũrutaga wĩra. Rĩngĩ no kũkende gũthie partnership no andũ arĩa willing kũ participate tondu ta investor ona ndũ gĩthi kũigĩrĩra handũ na mbeca ciaku itigacoka. Koguo to raithi to no maka wethe andũ arĩa marona atĩ maigĩrĩra mbeca ciao bilioni 1 kana trilioni 1 mbeca nĩ igacoka. Honge cia IMF na bengi ya thĩ nicio iheaga mabũrũri marĩa marakũra mũkana wa gũtiga gũkomba kana gũthie na mbere na gũkomba kũringana na mbeca iria bũrũri ũcio ũrongania kũhetũkĩra igoti. Ona gũtuĩka thirĩ wa Kenya nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ igũrũ, IMF ndĩheanĩte mũkana wa gũtiga gũkomba. Rĩmwe thirikari nĩ yoyaga ngombo ĩmwe kũrĩ heri ĩngĩ, na nĩguo minista wa kĩgĩna Henry Rotich ekire mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku, kũrĩa oire ngombo ya ciringi bilioni 77 kũrĩha rũni rũngĩ rwa mbeca o ta icio. For example, no kũrarĩha rũni na interest ya 20%. Bengi B ĩthiĩ kwĩra atĩrĩrĩ nĩ ngũkũrĩhia na 10%. Nĩ atĩa wega rũrĩa rwĩna goro, koguo bengi no ĩgũre rũrĩa, na kaingĩ marũni macio ũrĩa mekaga warĩha nĩ maibaga interest. Gũtirĩ bũrũri ũkũraga ũtarĩ ngombo, no nginya ihũthĩrwo na njĩra ya waragania, na nĩkĩo President Kenyatta ehotorete kũhũrana ngukumio kaimana. Bũrũri wa Kenya ũrĩ namba 14 gĩtarũ kĩa Afrika harĩ mabũrũri marĩa marĩ na ngombo nyingĩ thutha wa mabũrũri ma Zambia, Zimbabwe na Tunisia. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.